twatumirwo tuthome ni mundu gwitwo Corporal Ben Jeraine. Corporal Ben Jeraine arauga tuthome Ahibirania 13 muhari wa gatano. Ahibirania 13 muhari wa gatano. Thikiririai inywe mwegoko studio onawe urerorera we haria uri. Ikaragai mutegukorokera mbeca na muiganagwo ni kiria muri nakio tondu Ngai ugite atiri ndire hindi ngagutiganiria na ndigagutirika onari. Ati Ahibirania 13 muhari wa gatano igua inyuothe ikaragai mutegukorokera mbeca wona mbeca ndukage na muhaha na muiganagwo ni kiria muri nakio tondu Ngai oigite atiri ndire hindi ngagutiganiria na ndigagutirika onari. Koguo urethenia niki, uratangika niki, uragieka niki, urakorokera mbeca ciake na Ngai arakwira atiriri wiganagwo ni kiria wina kio tondu ndari hindi agagutiganiria ona kana agutirike onari. Ahibirania 13 muhari wa gatano twatumirwo ni Corporal Ben Jeraine. Kanitha-ini tukoiga Mwathani arathime ciugo ciake theru na rio ritwa riake ria muria ritura rigocagwo tene na tene. God is good and all the time. Tugukinyia hau hage ni tukwirana na Benjamin Wangari oka tukimuramura magatheti amune wo gukorwo ari na microphone. Otherwise karibu sana mwiroreri. Friday mweri 24 mweri wa Januari mwaka wa 2025 ni maingi tukuhariirie amutwarikia kumuramura magatheti maya ni turi coka tukorwo na ndagitari Geshua Wambui tukeria uhoro wa mathina ma murimu wa cancer. Ni ari ukaturore uhoro wa cervical cancer ni mathina maria maumanaga na njira ya uciari. Icio ni turi aria wega kwa ihinda ria ndagika 30 amu mathina ma mwiri ni maingahire. Thutha ucio ni turi korwo na mugure wa Karuiro Festus Lango na Geshimo Joseph tabarira-ini ya Beteka iharo-ini ithaa igima ria thaa igiri nginya otha ithatu. Kireke riu na gitio gikwira maria na njira nguhi mandikitwo ni gatheti cia umuthi ciari cie metha-ini, gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard, na ciari ciekira maandiko na mbica ikuhanana na ni uhoro wa mucirithania munene Chief Justice Martha Koome. Kuratuika ni arehereirio security yake niguo Daily Nation irauga, na ni undu ucio ni gukire na kimako na haho tondu security ya mucirithania munene ni jeherie. Ni wega nguririkania ati thirikari ikoragwo na honge ithatu. He ruhonge rwa wathani ruria rutongoragio ni president, he ruhonge rwa bunge rwa gutura mawatho ruria rukoragwo na speaker, na ni hari ruhonge ruru rwa igoti-ini ruria rutongoragio ni mucirithania munene Martha Koome. Riu ruhonge rumwe ri ni rwehererie ruria rungi mahinya kana ugitiri, na ni undu ucio munene wa kana mucirithania munene Martha Koome ni akandikite marua kuri minister wa maundu ma thiini ma bururi Kipchumba Murkomen na munene wa borithi Douglas Kanja agikaya ni tondu wa kwehererio ugitiri wake. Na ningi maabitha a borithi aria matumagwo kuria magoti-ini makanyihio namba yao magakorwo aria mekuo ni anini, undu uria uronekana riu ta ukurehe nditimurano njeru gatagati-ini ka magoti na thirikari ya President William Ruto. No morio ri ruhonge rwa borithi ruorio kai gwathie atia kai mwotunya mucirithania munene security yake. Maraugire aca ni maabitha acio turatumire mathie guthoma mathomo ma kuongererwo ngathi promotion courses, na aria mekuo ithenya riu ri tiari ni matumitwo, koguo gutire ati undu wa kumakania security yake no njega. Hau kianda gatheti-ini ya Daily Nation ni uhoro wa macukuru. Kuratuika riu cukuru ni kinyete muico. Cukuru nyingi tiri iratumirwo mbeca ni thirikari, na ni undu ucio arimu anene makaga wa gwika otiga gukira ciana ikeinuke. Ni gukora gutire mbeca cia kugura indo cia githomo, gutire mbeca cia kuriha andu aria angi marutaga mawira thirikari-ini macukuru-ini, na ni undu ucio gukarituha muno
gukorwo magitwarithia na mbere mihango ya mathomo ona irio gutire ona horo wa kugura material cia thukuru gutire riu mwarimu agakiona no erire ciana ikeinuke na no turagithii na mbere hakwa nie kuria thirikari itikire kuneana mbeca nigetha ciana itige guthinika kuratuka thirikari ina thire wa macukuru wa ciringi bilioni 64 64 billion shillings na rukwaja kuria kurito muno haha ni njui karanja wa mekine he gukenia kuria kurito muno ne thukuru cia imwana tondu kumbe imwana ne njoru muno na irio ma ogeima imwana irio he mwarimu moragwa no macine thukuru imwana ne ciendete kuria muno riu mwarimu marathire kwira imwana gutire na irio imwana irarehe thina muno irabidi arimu macangane nigetha magurire ihe icio ranji tondu ni irarehete thina muingi muno mwana wa kahi ndahutagio kahi ni kenda ikaraga kiriaga tariu na njagirwo kona tuthambutha na kira tu sausage uguo ni ndo ni rucine mwana wa kahi ungimuhutia ni ugwati koguo ciana nyingi kuria mathukuru-ini thukuru cia imwana ni irarehe thina muno ni tondu kuratuika kwina ngaragu iyo ni ngatheti ya Daily Nation reke tuikie ritho The Standard onayo ndiuranitwo muno na Daily Nation tondu iraria au horo wigie mucirithania munene Martha Koome gukaya ni tondu wa kwehererio ugitiri na arauga riu guko ni kuingirirwa araingirirwo kwa ruhonge rwake rwa magoti ni ruhonge rwa wathani tondu ruo rukirugamireire borithi kuratuka mararugamirio mugaru na gatiba ya bururi na kwehererio security ni kwagarara uria gatiba yugite iguru rigie constitutional offices no ruhonge rwa borithi togo ndakwira maraugire atiriri ihi tikumeheria turamatwarire training nigetha mongererwo ngathi no ni turatumire angi ndeto icio ngi cikonie speaker wa bunge ya bururi ogwetwo Moses Wetangula kuratuika na mutugo ta wa youth winger wa thirikari speaker Moses Wetangula kuratuika riu ahana mukoi wa nyimbo wa ruria rwa kwa mukiria ruria rwa kuyone thirikari handu akorwo ari mundu independent mundu reyatha riu ahanite ta agikone kuri flower boy wa thirikari icio ingena cio turakirwo igutha kuri Rigathi wa Gachagua iguru rigie cira ria aratwarite kana twaritwo kuri igoti-ini wa kuregana na kweherio gwake ningi no tugukirwa atiriri niki giatuma President William Ruto akorwe mundu murakaru why the president is an angry man tondu kuratuika thiku ici president yakeria na ariona kuria Western kuratuika keria na eraria na marakara na takiguthuko he undu arario kona timukenu taru iraretira Kalonzo watermelon ni tondu wa Kalonzo kunegana ni undu wa arimi aigwa kuria Mumias kuheo bonus ya ciringi milioni 150 mwiroreri macio no matemo ndeto makiria ya maria makire ngatheti-ini nginya ona cia nguruga cia kuria Gatundu ni tukomuramura cithirane wega turi na muthuri ogwetwo Benjamin Wangari wa Inoro FM njetekeria nyambe ngwire uria andikitwa mohoro maraire magika mohoro maria maraire magethanwo namo thutha wa ihinda ritari haraihu ungenda kunjariria namba SMS 2248 na mundu ina ya kawaru no amihuthire ndaigua ta ngwitwo ni matano muthini Friday ndirathie Gatanga kuria Kirwara mathiko maitha wa njamba turutaga nayo wira igwitwo MC Gacui between poleni sana mukihariria kurukia baba wanyu kuria mwana wa Kirwara Mr Samuel Boro ni tukunyitanira na inywe thutha-ini ucio mwiroreri tugathie haraihu good morning. Mohoro ma thinacara cia rucini maabitha atandatu a ruhonge rwa kuramata nyamu KWS runyanjara-ini rwa nyamu rwa iria ria Naikuru ni maikitio ngono na kuhingirwo ni maabitha a DCI county ino ya Naikuru kurumirira kunyitwo undu na kura kwa mutegi umwe wa thamaki ukurikanite ta Brian Odhiambo na uria
waikirio ngono muthi wa Jumamothi na gukinya riu ndaramenyekana kuria ari. Ni ndeto ikiritwo mukonde ni munene wa DCI Samuel Geiwa. Ripoti ino igioka riri aikari a matura ma Manyani, Lakeview, Flamingo na Kimathi maratindire makihumania na maafitha a ugitiri makenda kunengerwo mwanake ucio. Robert Wamaina ni mwandiki witũ kaunti-inĩ ya Naikuru na ari no horo uyu makiria. Ngucanio ya makiria ma mathaa manana gatagata-inĩ ka aikari a matura ma Manyani, Lakeview na Flamingo Kimathi nĩyo yatinda ũmũthĩ. Aikari gũkũ makĩrũrũngana na kũng'ethanĩra na maabitha a ũgitĩri kũrũmĩrĩra gũikio ngono na kũra kwa Brian Odhiambo, mũtegi wa thamaki wa mĩaka 31 na ũrĩa waikirio ngono tarĩki 18 mweri ũyũ wa mwambĩrĩrio. Tuna mambo na gava, tunataka tu watupatie mtu wetu Brian, si tutulie. Watupatie mtu mwili ya Brian, si tutulie. Wanatuchapa mpaka risasi, wanatuchapa na risasi tukitafuta Brian. Hawa watu wanatunyanyasa sana. Sisi hatuibi, tunawalipa kwanza pesa, na tukishawalipa wanatugeuka, wanatupiga kama unyama. Mũingĩ ũyũ ũgĩtoria magana ma maabitha a ũgitĩri arĩa mauma birigiceni-inĩ ya kũng'ethanĩra nao na kũingĩra nginyagia rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa iria rĩa Naikuru na kũmundia mwaki makĩhĩta mĩrũrũngano ĩno ĩgũthiĩ na mbere nginyagia rĩrĩa Brian Odhiambo akarekererio. Tumechoma park jua vitu ambazo wanatufanyia, kutushika huko ndani, kutupiga, kutudhulumu, na hakuna makosa tumefanya. Vitu mingi sana wanatufanyia. Hata kama Brian waliuawa, mpaka sasa sisi tusipomuona pato tutachoma mpaka iki mpaka ishe. Nĩ mũrũrũngano ũrĩa wĩingĩrire mũthĩ wa gatano kĩrũmanĩrĩrio na gũtiga arutwo wa thukuru wa thekondarĩ wa Kimathi mahatĩkĩtwo nĩ ndogo ya gũita maithori na gũcũngĩrĩria gũtharara kwa mathomo thutha wa amwe ya arutwo gũtorio na kũguthũkio thibitarĩ. Wind made the tear gas to throw to the school, which so many kids fainted. We managed to salvage some, and I saw some KTN citizen cars trying to salvage some kids, but so far things still are not under control, but we hope all will be well. You are a candidate. It's okay. Hata kama wewe ni candidate sahi, kitu yenye imefanyika inatendeka. Na ni vizuri tujikubali. Imetendeka lakini tumesaidika. Si ndio? Daktari ametuona. Maya marahanĩka rĩrĩ family ya Brian Odhiambo ĩthiĩte na mbere na gũikara na kĩeha ĩtekũmenya kũrĩa mwana wao arĩ. O rĩrĩ nake Eliud Ocheng, mwanake wa mĩaka 22 arahonia nguraro cia rithathi thibitarĩ-inĩ wa Nakuru level 5 thutha wake kũrathwo mũthenya wa iyo arĩ mũrũrũngano-inĩ ũyũ. Anaitwa Brian. Tumemtafuta, tumemkosa. Tunajaribu kuambia tupe mwili, wamekataa. Wameficha mwili, na si mara ya kwanza. Wamefanya hivyo hii ni mara ya pili wakipoteza mwili ya pili. Sasa sisi tumechoka, tunataka tu kufikia kesho hawa watu watusaidie tu, watupe hiyo mwili, si tuende tuzike na amani. Alikuwa amepigwa sana to an extent hangeweza hata kusimama, kwa sababu hata wao kumweka kwenye gari walimbebania kwa kumvuta mikono na miguu, kumuinua juu na kwenda kumtupa ndani ya gari. Walikuwa namvuta, wakimpeleka kwenye gari. Kwa hivyo mambo ya kuambiwa ameshikwa na baada ya dakika 20 hata amepata nguvu ya kuweza kukimbia, haiwezekani kuwa alikimbia. Sisi hatutakubaliana na reason kama hiyo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Lakeview icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Gĩcanjama nĩ kĩratuthũkire ngurunga-inĩ cia Kĩmũnyũ gatũndũ ya mũhuro Kiambu hĩndĩ ĩrĩa maabitha a ũgitĩri marahamũrithirie ahoi arĩa mahoyagĩra Ngai ngurunga-inĩ icio. Ikinya rĩrĩ rĩratacũkirio thutha wa Beth Muthoni gũkuĩra ngurunga-inĩ icio kũrĩ mũthenya wa Jumamothi. Ahoi acio marambĩrĩria kwaria na thiomi na kuga atĩ thirikari no nginya ĩtũngio ihera amu ĩkĩoya wathani yahoeirwo ngurunga-inĩ ici. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ areyoneire gĩcanjama gĩkĩ ngurunga-inĩ, na ĩno nĩyo riboti yake.
Nigicanjama kiria giatinda ngurunga-ini cia Kimunyu Gatundo ya muhuro hindi iria maabitha a ugitiri mekuhamurithagia ahoi ngai aria mokaga mahoya ma kwihinga ngurunga-ini ici thutha wa Beth Muthoni uria ni nyina wa ciana igiri gukwira ngurunga-ini ici muthe wa Juma na njira iri na kiriga. Ngirira baba iguru rigie nyumba eno ngori hanyi baba nyumba eno yahingwo ri turi thaitha turi kuriragira ku na riu tondu kesi eno ti andu aria me ngurunga ri nyumba eno ri kesi eno ri ni tungihoya uria na makiria ikinyire president na munini wake twende kumenya atiriri kesi eno ri kana yumanite na kuri ngai. Kuhamurithio kwa ahoi ya kuma ngurunga-ini ici iria ciri nduma-ndumanu gutumurite gicanjama gatagati kao na maabitha a ugitiri otakia hindi ya Munabii Elijah making'ethanira na ngai cia Bari kirima-ini gia Karimeli. Munini wa County Commissioner Gatundo ya muhuro Rose Chege akiuga ati matacukiti ikinya riri ni undu wa ugitiri wa Akristiano aria mekinyagia mwena uyu na kugitira gutikagie na mutino ungi. Hata sisi ni waubaji, hata sisi ni Wakristo na tunaomba kila wakati, lakini ikiwa pahali tunaenda kuombea ni mahali hatari, ni lazima sasa na sisi serikali ijitokeze imuokoe yule Mkristo ambaye anaomba. Nioete hinda riu gutheria kiria kiarire Beth Muthoni riri family yake ithiite na mbere na kuhinyiriria kihoto giake makiuga ati ni kuragwo oragirwo. Tuku tukiendelea bado uchunguzi unaendelea, isipokuwa jana upasuaji ulifanyika na ripoti ya kifo ikatolewa na ikatuambia kwamba yule mama alianguka, aliteleza na akaanguka kule chini, akagongwa na mawe, akapasuka kichwa mpaka mwishowe akapoteza maisha yake. Ngero wagarirwo na gero ona kudragwo ni adragitwo nigetha haria kianda aikio hau na hote kugererwo. Koguo ndirona ona arikia guikio kuria thi ndakuire he mundu amurumirire na kiambiriria kumudrag na tondu aikurire dawa icio hau. Etikia riu maroria thirikari kumathikiriria na guteaniriria ikinya riri. Nie media ndamwihoya uguo muhana ndio radio cianyu no tondu radio ri thikagiririo muno ni Ainoro ri korwo mwandumira ka video gaka kwa Ainoro konekane ndahe thirikari mweri ucio ndariti Mitino rethite na mbere na kung'ethera ahoi aria mekinyagia kianda giki ni ocungiriirie thirikari kuoya ikinya na kuhinga ngurunga ici cia Kimunyu ikiuga ati mundu uria ugukorwo agicoka kuo ni agukorwo agitacukirio makinya ma watho. Ngirifotra Ainoro TV kuma ngurunga-ini cia Kimunyu Gatundo ya muhuro nie njitagwo Weru wa Mwangi. Thengio muno Weru wa Mwangi na riboti yo kuma kou ngurunga-ini. President William Ruto nioritie ang'ethaniri ake githurano-ini kia mwaka wa 2007 matige kumaka kuona ati we ona ndari arambiriria kwarira ndama ciake cia kiuteti. Oho President Ruto ni ateteire thabari ciake bururi-ini akiuga ikoretwo iri cia guthurima tabarira cia ukuria. Gitonga wa Wambui ena uhoro uyu makiria. Mwami Yesu itsomi ywe tigai kugura guoya no tene kuona ona ndiranjia kwarira ndama cia uteti wa mwaka wa 2027. Iyo niyo miario ya President Ruto kuria atongoria aria mena mubango meciria kana methugunda magukamuruta giti-ini githurano-ini twerekeire, akiuga thabari ciake bururi-ini ni cia kiwira. Sasa mimi nataka niwaambie wala wanasema tumeanza siasa, wacheni kuhara mapema. Siasa bado ama namna gani? Sasa munasema hii na siku tukianza siasa yenyewe si mutakimbia. Iguru waguo President Ruto nionekete kurarakwo ni mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka guku akimwerekeria migwi miruru thutha wa Kalonzo gutetia mubango wa kuhe arimi a igwa bonathi, akiuga bonathi ndibatie kuma kuri kigina gia thirikari. So ule mtu ya sijui katikati sijui watermelon ati anauliza maswali hiyo, kichwa yake ni mzuri kweli? Mkipima mkulima wa kahawa analipwa bonus, mkulima wa chai analipwa bonus, ati mkulima wa miwa akilipwa bonus, ati watu wanaanza kuuliza maswali. Hawa watu wametembelewa na shetani na tuwaambie washindwe kabisa. Kalonzo danatigirwo hau
atongoria a mwena ũyũ makĩmũkĩrĩra na ciugo nditũ ona makĩria nĩ kĩrĩa maugĩte kũu nĩ kũnyarara aikari a ithũĩro wa bũrũri na makĩria ma mothe kwagĩra kĩene thahabu yao ĩrĩa nĩ igwa. Sasa wewe ndugu yetu Kalonzo, why are you engaged in the negativity of negatively profiling people of this region? Why is it good for tea farmers to get bonus? Alafu unasema watu ya miwa wakipata bonus wanahongwa. Kwa kifupi, tunauliza Kalonzo, pilipili usioila ya kuashia nini? Kĩondo-inĩ gĩake kĩa mawega, President Ruto arũgũrĩtie waki wa nyũmba cia raithi, agakinyanĩria ũtambia wa thitima matũũra-inĩ, waki wa thoko igũrũ wa tabarĩra ingĩ, gũkũ agĩũkĩrĩra ene kandarathi arĩa makoretwo makĩgucia wĩra-inĩ. Na hii project iko na kizungumkuti kidogo. Na contractor sasa nimemwambia na nimemwangalia macho, asipomaliza kazi hii kabla ya June atoke hapa aende achome makaa. President Ruto ekĩrĩte gaturumo icera rĩrĩa abatithĩtie tarĩ ya kĩwĩra, ona gũtuĩka rĩonekete kwambatĩria ithimi cia ũteti wa bũrũri ona makĩria. Ramu handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Thengio mũno mũrũ wa Wambui, riboti yaku nĩ gũtũa ihũmũka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro rũcinĩ. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu nĩ tũracokereria nyambe ngunde tũmaĩ tũtũ o ũguo twĩ tũtheri. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get mbogi yako ku sign up na Bless Bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Ciana ciothe ihotaga kwiruta magego koguo ndakona ndagitari ngo gakuhe steps tondu magego matigikũragwo hamwe. Ndagitari mami were gwe gwatine kwa munyaka mũru gũkũ ithuĩ tũtirĩ na thakame ratwarana na yake koguo no ethirwo. Mapesa, urenda kuga ndike ni baku? Why not, my love? Guy, thank you, love. Ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua erĩte President William Ruto atige kuga ungumania nĩguo watũmire mũbango wa kũmũhagũra wambĩkwo, o rĩrĩ Akenya mataũkĩirwo wega ũũ atĩ mungumania ũrĩa mũnene na ũremetwo wĩra gatagatĩ-inĩ kao nũ. Gĩikaro-inĩ rũrenda-inĩ rwa TikTok, Rigathi aroigire atĩ icera rĩa President William Ruto gĩtaro-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri rĩbatithĩtio tarĩ rĩa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ĩndĩ nĩ andũ a kaunti cia mwena ũcio maraiywo maiyo na ciĩranĩro itagakinyanĩra nĩgetha mamũnyite mbaru we President. Wawĩra wa Nyambura tatũhe ndeto ici. Gĩikaro-inĩ gĩa TikTok kĩrĩa kĩrehete hamwe makĩria ma athikĩrĩria 10,000 kĩroko kĩa mũthenya wa aramithi, nĩkĩo ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ahũthĩrĩte kuga atĩ thirikari ĩgwĩte kĩgeranio gĩa kũgitĩra Akenya nĩ ũndũ wa ũrĩa ciĩko cia ũgerani ngero ciongererekete bũrũri-inĩ. Criminal gangs that used to reign terror, against the people, and they are being brought to manage politics, disrupt meetings, cause mayhems, kill people, harm people, and this is being done by the state. Yet, the state is the one that is supposed to protect the people. We are having a situation that is very laughable in this country, that our administration has sent policemen in Haiti to help the people of that country to fight criminal gangs.
Yet the same government here in Kenya is funding and reviving criminal gangs to cause mayhem against the people of Kenya. Icera-inĩ rĩrĩa rĩbatithĩtio ta rĩa gũkinyanĩria na kũiganania tabarĩra cia ũthii wa na mbere, nĩho President William Ruto na batuni yake maratenderirie itũmi iria ciacũngĩrĩirie Rigathi ahagũrwo, ĩndĩ anyitĩrĩire atĩ President no ciĩgwatio aretherera thutha wa kũremwo nĩ wĩra. When you talk about corruption, the people of this country, including our grade 4 child, knows who is corrupt. You don't even to ask them who is corrupt in this country. When you talk about incompetence, the people of Kenya know who is incompetent. That is where we are as a country. That is sheer incompetence. If you ask people in 2 years what has happened in this country, that is sheer incompetence. So when you talk about people who are corrupt, people who are incompetent, just take the mirror, look at yourself, because the people of Kenya know better. They know exactly where we are. People are very intelligent. Sasa wanajaribu kutupatia lecture huko msituni. Wewe ambaye some incompetent people who were removed because of incompetence and because of corruption and because of theft and because of ethnicity and negative personal things. You want to give us lectures on how Kenya should go where? Iko wengine nasikia wakisema ati Ruto must go. Go where? Nikirudi huko niwaambie watu wa Luanda mumesema Ruto must go on. Rigathi anyitĩrĩire atĩ icera rĩa ithũĩro rĩa bũrũri rĩtirĩ na itata ona rĩmwe rĩa ũthii wa na mbere, ĩndĩ nĩ rĩa kwarĩra ndama cia ũteti na njĩra ya kũgeria kuha makĩria ma kura mirioni 2 iria cikoragwo gĩtarũ-inĩ gĩkĩ thutha wa kĩrĩma kũhana ta kiumũkanĩtwo na ũtongoria wa William Ruto. He was here in church every Sunday. He was in every village. He knew every road by name. Now he has disappeared because the people of here have known him. They have known that all those things he told us were not true. They were lies. And he cheated us and he conned us. So I want to tell the people of Western Kenya to be careful. We have seen that script before. What is happening is what happened to Mount Kenya region. So he is 6 days, 7 days in Western, promising that nothing will come out of it. Gĩikaro gĩkĩ gĩa TikTok o rĩngĩ gĩcorete ũritũ ũrĩa ũgũkuo nĩ nenda cia ũkinyanĩria mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ ũhoti wacio kũgomithania andũ aingĩ kuma ng'ongo na ng'ongo ihinda-inĩ o rĩothe mũthenya na ũtukũ, mũteti ategũtinda akiumagara, no na makĩria thogora wa mũcemanio ũracoka thĩ na njĩra nene tondũ matharaita ma mĩcemanio teno no thimũ na internet. Igũrũ rĩa ũguo, mũgarũ na mĩcemanio ya tene ciikaro-inĩ cia nenda, athikĩrĩria marĩ na ũhoti wa kũũria ciũria. How will you get the trust back from the mass as far as security is concerned? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengiũ mũno Waweru wa Nyambura, riboti yaku nĩyo yatiria mohoro ma thinacara cia rũcinĩ. Mwĩroreri, mohoro mangĩ nĩ thaa 5 cia rũcinĩ, tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya uge waku. He ciũria twerwo twĩyũrie kuma mohoro-inĩ macio. Atongoria ndaigua maikanĩria ciugo, ndaigua kwerwo kiugo corrupt, ndaigua kwerwo kiugo theft, ndaigua kiugo incompetent, na akodira hitia na matu makwa matirĩ na njika, ndaigua kiugo tribalist kana tribal. Twerwo twĩyũrie atĩrĩrĩ mwĩroreri, no corrupt, theft, no incompetent, na no tribal. Nĩ tondũ wa mũndũ ũtoĩ, tondũ gũkũ tigwa gĩthũngũ nĩ gwa Gĩkũyũ-rĩ, corrupt nĩ mungumania, no mungumania mũno. Theft githĩ ti ũici, no hĩtũkaga na tũindo twa andũ mũno. Twacoka twerwo incompetent, akodira hitia Wangari aranjĩrĩ incompetent nĩ mũndũ kũremwo nĩ wĩra ũrĩa ahetwo, ũkaheo wĩra ũgakũrema, kana ũgakorwo ndũhĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũcio. Tribalist nĩ mũndũ endete o rũrĩrĩ rwake tu, aragia cia rũrĩrĩ rwake tu, ateithagia rũrĩrĩ rwake tu, atindaga na rũrĩrĩ rwake tu, ngoro na meciria make no rũrĩrĩ rwake tu. Twakĩrwo twĩyũrie atĩrĩrĩ, no ũkuĩte maũndũ macio mothe, no corrupt biũ, no ũiyaga mũno, no ũremetwo nĩ wĩra, na no tribal. No mũnjokerie onakorwo ndigũthoma ciothe,
kwitukira 2248 na mundu na akawaru hangikinjira to ni kiuria twero twiyuri tigua mundu angikiota akinjire corrupt ni uyu, theft ni uyu, incompetent ni uyu, tribalist ni uyu, nigukiona message icio na nigugicithoma. Reke thome igire ithatu na Kaira Wangaria kiingirite. Mr. Jagon, thegio muno Mr. Jagon, urio kuria kwanyu Kandara ndirari kuona Diana kuona. Thegio muno Mr. Jagon, ni ngwira Wangaria uria wagitwira rucine wakira Jokeria Wangaria ngatho ni undu wa ciumia ithatu iria tugikoretwo nake guku rucine. Kinyumo wa Gicuguma urenda kujira ati mbeca cia capitation ni itumetwo riu mathukuru-ini bia riu cia account-ini niguo Kinyumo rajira ngwiciria ni kiaritho account ya cukuru fulani nona gwitwo thendi koguo iratumirwo o ira hwaini mbeca ici cukuru maretia cia capitation. Thegio muno Senator Kinyumo wa Gicuguma. Haya, mundu ucio ungi wadumira message na ni message ikungania ni mundu ugwitwo Mauso na wakuria Gacarage Goe rajira ciana cia thukuru wa Kamishe Primary School. Good morning, habari zenu? Good morning Kamishe Primary School, cukuru iria ikaga wega muno kuria mwena wa Kandara. Me Inoro TV ni makenagio ni tafarira Inoro rucine twari na inywe, simunakumbuka na uria turaririe na uria turarikanire. Kwa hivyo musome kwa bidii na mtii mwalimu, mtii wazazi na mtii jamii. Asante sana ciana cia Kamishe Primary School, mukorona Friday jega na mukene twina kiriko na inywe ndigotindagianirira muno. Ndumiriri iyo enge yauma kuri Jack wa Forward arajira eterera magatheti. Thegio muno Jack wa Forward. Kamau wa Dhahabu, thegio muno Kamau wa Dhahabu Lands Limited, we live kuria Gataga gwetagwo Rwegetha. Nitukorwo tugiuka mwena ucio haria Kirwara kurukia muthuri wetu Samuel Iboro baba wa Njamba turutaga nayo wira igwetwo MC Gacuhe between ihinda rigikionekana nginya Rwegetha. Asante sana. Ona Timo wa Western ndakuona Nyoka Viwa Nyamakima. Good morning. Na ugetheria andu othe biashara kuria mwena wa Nyamakima na umere matindio wega na ukajita mahoya mandu biashara nejio ni mubangaga mahoya ndika ni mweri wetatu we na hau uguo no nyende guka tuhoya hamwe na inywe. Shirone wa Naivas Kubwa kuria Naivasha arajira watching. Alan Gathuku kuma kuria Dadora arajira ndi mugeithanirie Dadora. Torome Kapaya kutoka Narok nimekuona. Mundu gwitwo Yuri wa Mituba arajira Mathai ya Limuru niranegena ati ndimugeithagia mwira ndire na uru era Mathai ya Limuru ndire na uru desa. Jeremy Damaris kuma kuria Birmingham City tukire hamwe muno Jeremy Damaris. Asante sana Mr. Gathige wa Olin Sako ona eno dono gitugeithia rucine na rucine gwo mwena IGM kuria Kirinyaga University na gethi ciaku ni cia kinya. Jeff Koinage ugeitheke muno no wa geithio ni John Gathige CEO wa Olin Sako. Steve Masha asante sana wihari ya Sabi Grand Hotel kuria mwena wa Kandara kuria mwena wa Murang'a. Thegio muno muthuru gweto Steve Masha wa Sabi goko etiari wagariduke. Robert wa Maina urauga ni ukenaga hindira turamuramura no kaigwa wiganeire. Thegio muno Robert wa Maina turutaga wira nawe na no wagituhende to nawe njaga kuma mwena wa Naikuru. Good morning my senior. Good morning, how are you? I'm good, and you? Good to see you this morning. Ne wega hedi na uru. Hego wega ukuona. Ndi mwega muno. Yes. Ali muthe wa gatano. Kiumia gigithira. Neguo. Murutire-ini wa wira. Ngagucokeria ngatho. Amuci me ithatu ciathira umuthe. Neguo. Urokaga na timutugo waku gukira tene. No Ngai agakotithia ugokira tene. Ugoka na tukaringa wira uyu wega. Neguo ni. Ngatho cia mwanya. Na ni ngacokeria eroreri ngatho ni undu wa gutwarana hamwe mahinda-ini maya ma ciumia ithatu na ngaigua wega kunyitirira muruna wako witwo Njoroge wa Githinji. Riu Njoroge agacoka muthenya wa Jumatatu. Hatiri undu ungi. Na etiari muno Ngai atukinyiria. Oh yes. Riu kire itoye ungendeithia ri ni kana muthuri ni athukagirwo kindu. Muthuri ni athugagirwo kindu. O ni guthugirwo ti guthukirwo. Kindu gitari kiondo. Kindu gitari kiondo. Kindu gitari kiondo koguo macindo gokehana ciondo. Na ningi mundu mugi nake ri erirwo ndari muhere wohoro
riu ri wakira mugi ona gutuika gutire mugi akarikia tondu tuthomaga o muthenya riu githe duona ndathoma ni guthugirwo ti guthukirwo githe ndiathoma o kaundu na ni wangenia riu ni ngwaria na muthuri ugwitwo John Gachina ni ngumumenya muno ni muthuri wa bata ni mumbui one uhitukire hari mumbui ucio witu na ni uiganjo ria mumbui ndungikora kindu mumbui agithama handu athamaga na kila kindu uyu ndi mumbui onani ni ngithama handu ri utiga nginya gwathambio koguo kindu kiria turi ri ni turi kio na tuciaritwo turi athamaki niguo uthamaki ni wito wa mbui na kio ni gitu na indo ni citu riu ugerehe mumbui ucio ugwitwo Gachina ni agukorora ni ngugera ena report na ni ngukihoka ni nguthaganirio igongona ria gukirwo the tour of duty comes to an end. Gaithi andu eri tuthie ngatheti-ini. Gaithi andu eri. The tour of duty. The tour of duty comes to an end. No watukania. Thank you muno. No watukania ruci. Na ni ndona ni wari uhoro wa mundu witagwo Jeremy Damaris. Rauga atiriri ni wega muno ni kunyitirira Njoroge wa Githinji. You have been the best choice. Kabisa. Na riu how her best choice ri. Ndukioe ngoge yo tondu tiri ndaki. Neguo gagitekera tondu ni nie mugwiti. Mekondo mamenye uguo. Na muthuri murata wakwa muno na ndimwira atiriri ndumiriri ni nginyu gwitwo Njoka no amumenya. Njoka wa Githunguri Dairy. Njoka wa Githunguri Dairy. Ucio katakire mundu. Mwire ndumiriri ni nginyu. Ndi mundu mukenu. Neguo. Na ndugu yo ri ni kurimirwo. Njoka ni waigua. Ndugu yo ni gwika atia. Ni kurimirwo. Na uhoro ni mukinyu. Ukire niguo. Githe ndwakiona guku gwa kumuramura gwi sawa. Guku gwa kumuramura ri. Mundu ndaumagoro uguo. Mundu ndaumagoro uguo. Ona andu aya ari. Niega muno. Mugikorwo mwena gikara mucemana githutha wa haha ari. Ni andu eroreri. No nyende guthiigua uga ni uguthie Kirinyaga. Rucio de Kirinyaga. Ndagukuma thutha. Uka. Ne tugathie Kirinyaga rucio. Mundu ungienda gukorwo ugikura ri na gukorwo na maundu mega ri twarana na andu aria ega. Neguo ne manema. Uguo nie ne wanjikira ithabu-ini ri andu aria ega. Tondu maitu wa Ngai ni anjiraga atiriri. Muriu nawa muriu weigirira ndundu iyo ndigukuroria handu hega no ndundu ino ya Kamau ri waumagara oguo ri ndungioka moko matheri kabisa. Oh yes. Thank you muno Wangari. Ngatwikiria tugicokereria tukurora ngatheti ni ndirakuona we nacio cieri ndina ngatheti cieri na njira nguhi Daily Nation ikoiga alarm as Commerce Security withdrawn. The Standard ikoiga Chief Justice kicks up storm over security. Hau mwena-ini wa The Standard hena undu harero national okautuka igoro haria guoko-ini gwaku guku ni kuriku kuorio haria rugongo ri. Why the president is an angry man? Tataurira maitu gitumi gia president wa bururi William Samoei Arap Ruto akorwo ari mundu murakaru. Ndugathie haraihu mwiroreri. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Tugetekere kuiga muturire waku hatikaini gukuo ni ndereva utari na uigiriki ni ugwati munene muno na nikio Petans Driving School and Computer College turi muhari wa mbere kufundithia utereva wina uigiriki. Masomo yamebobea
weyandĩkithia Petans ũrabundithio ũtereva o hamwe na plant operator course nĩ qualified instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA ũkabundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages tũgatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent digital driver wĩna ũigĩrĩrĩki wa bara. Thimũ nĩ 0721 328383. Jumamothi nĩ tariki 25 mweri wa Januari mwaka ũyũ. Harĩria ingoro cianyu na meciria mwamũkĩra ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Thakame ya Jesu ĩtũrehete hakuhĩ, ithuĩ twarĩ kũraihu. Koguo ithuĩ tũtangĩiguĩkire nĩ Ngai nĩ ũrĩa twarĩ kũraihu rĩ. Rĩu nĩ atũiguaga. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmũharĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Nĩ Jumamothi ya tariki 25 mweri wa Januari mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Ũngĩenda rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku, ĩkĩra *811 *337 #. Ngai akũhe arata mena vitamini. Na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Na Ngai akũrathime. Tajĩra atĩrĩrĩ, mũngĩhota atĩa gũikara handũ hanini ũũ? Rĩu korwo nĩ ũraigua ũru twĩ gũkũ, nĩ tũgũthiĩ gũkoma njaneti-inĩ ya rwagĩ. Cati ũguo mami. We rĩu watunyire Anupama mũthuri wake na thaa ici nake rĩu nĩwe ũragũtunya mũthuri waku. Tamar, hũrĩra ndagĩtarĩ. Toshu, hũrĩra reception, etie ngari. Nĩma gĩkũyogire atĩrĩrĩ Wangarĩ, matukũ maninagwo nĩ gũkĩa. Nĩguo ni. Rĩu ngerwo ngũthomere ciugo cirĩ Agalatia 6 mũhari wa 9 nĩ Reverend Esrom Kamau atĩ kĩrekei tũtikanogagio nĩ gwĩkaga wega. Ciugo cia bata. Ngwĩre nĩguo nderwo ici nĩ cikũrĩwe nĩ ũndũ twaga gũkua ngoro ihinda nĩ rĩgakinya rĩa kũgetha. Wow. Yeah. Wow. Oguo ngwĩre oguo tũgĩkagua ngadi ya gũkugĩra ũhoro tondũ your tour of duty comes to an end this morning. Ngwĩre ũthi na Agalatia 6 mũhari wa 9 kĩrekei tũtikanogagio nĩ gwĩkaga wega nĩ ũndũ twaga gũkua ngoro ihinda nĩ rĩgakinya rĩa kũgetha. Gwĩka wega na twaga gũkua ngoro ihinda nĩ rĩgakinya rĩa kũgetha. Ciugo icio ngũciĩkĩra kĩhengere-inĩ kĩa ngoro. Nĩguo. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Wow. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega na ũguo nĩguo akoragwo. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema na vivyo ndivyo ilivyo. Ikiwa asubuhi Mungu ni mwema. Ikiwa mchana Mungu ni mwema. Ikiwa dhuhuri Mungu ni mwema. Ikiwa jioni Mungu ni mwema. Jioni tunasema magharibi. Magharibi Mungu ni ikiwa usiku Mungu ni mwema. Ngai ndacenjagia. Acha. Mundu ni wacenjagia. Niwe ira. Niwe umuthi. Na niwe rũciũ. Niwe heragwa niwe alpha na omega. Thank you muno Wangarĩ. Yes. Rĩu tondũ mũthĩ nĩguo ũrarĩkia your tour of duty nĩngũkũhe time nyingĩ ya kũndongoria magathĩti-inĩ. Nĩguo ni. Ta thoma gĩtwe kĩa ngathĩti ya Daily Nation ngũtaũrĩre. Alarm as Comet security withdrawn. Kĩng'ora nĩ kĩagamba thutha wa Kome kwehererio ũgitĩri wake. Kĩagamba kĩaruruma bũrũri mũgima. Gũtirĩ kona cia bũrũri gĩtaraiguĩka tondũ nĩ ehererio ũgitĩri. Ehererio ũgitĩri nĩ tondũ wa kĩharĩa rũgongo. Harĩa rũgongo kũratuĩka atĩrĩrĩ dispute police service says officers
recalled to attend promotion courses, replacement in place. Arakorire hi eka manyihaya marangitira eka emathie na kagwathie atia na ndiretwo eka nguona mothio mageni no arakiandika marwa kuri minister wa maundu ma thini Kipchumba Murkomen na munene wa thigari Douglas Kanja niguo aragikaya arakiuria ikagwa agithia atia mweheria andu acio maturangagira githiriu mutia tuigo gwatini ararwa atiriri andu acio mathie kuongerera mathomo nigetha tumongerere ngathi na aria mekuya ithenya riao ri marinjira magiuka ndukambe kwehera hau tondu riri igoti ri ni ruhonge rwa thirikari tondu thirikari ihonge ithatu ruhonge rwa wathani rutongoragio ni president ruhonge rwa bunge rutongoragio ni iciriro ria bururi rutongoragio ni speaker hari ruhonge rwa ucirithania rutongoragio ni mucirithania munene rugamira hau tondu riu ri kuringana na ikinya riri ria kuhererio security ya jaji munene ri marauga ni kurehe collision course with the President William Ruto's administration. Hogeti ciere ni cia guthana na cia guthana ri ni heku mathandite njega thie karatathi namba 7 nikuo nguthie tondu ngugwe tariko tugucikora ndeto icio tondu kuratuika riri tirio ria mbere ni ria keri kwanagerio ringi kwa hinda ria mieri 4 ruhonge rwa magoti kwehererio ugitiri wao na muno jaji munene agekureika ni mathire ndari matire ho na gutie mundu mwerire nduwe kweherio no makeherio tondu mathagwo ni ruhonge rungi no ni akirwo riu no kuririkana he hindi mucirithania wa kuria Makandara agitwarithia na mbere cira agitharikirwo hau ni hondeto yauma atiriri ni tugacirithie yugitiri wa atungati aya avata ruhonge-ini rwa cirithania neguo no ni twakirwo ati matiehereirio kiria marekira ni gucenjio maracenjirio angi maratumwo amu aria makoretwo kuo ri ni marendwo mongererwo ngathi wira-ini na ni ukuririkana mweri-ini wa kenda ri mwaka muthiru ri muciritharia Lawrence Mugambi ri he hindi athite Masengeli akorwo agikinya igoti-ini nigetha atariria andu matonekaga mari makuria gitengera riu nake Mugambi agiukira ri akorira ndari na andu security haya ni wamenya Kanja ona kene afati ukorwo agithi igoti-ini tondu hena andu matari manyitirwo migwate na nidironire mohoro-ini ma guku inoro-ini akiuga atiriri ni nguthie no gukorwo hi ni guthukania honge cirathukania ni ruri kururitu kwi ruria rungi honge ici kuringana na gatiba gaitu ga kibururi ri karia tweheire 2010 ri honge ici ni ciganaine na ni iroranaga na ritho ria guteithia Kenya kana Mukenya no anga rwa president ri korito we kuringana na gatiba ri rutivati gukorwo na korito gukira rurungi ciagirirwo kurutithania wira igakira na uguo uteithio-ini wa bururi na Mukenya ne tugethie karatathi namba 6 niguo tuguthie ni tukore deputy president kuria Karen ni gukoragwo na andu macokete gucera Karen ni kurathio ona taira de mutumire mbica cia tongoria marari Karen kuma Murang'a na ti andu atano na tondu matiragekirwo ni ngatheti o muthe ndiwe gitumire reke ndiko magweta no ira Karen ni gwathio ni andu a Murang'a marare kuo nduonete mbica icio nie mbica icio ndicionete ire ndironire ri ni cia aikaria kuria gwetagwo Taita Taveta cia andu a Murang'a ni ngugutumira ndumira riu Taita Taveta ire urari muthenya wao ndiwa Nyandarua turathie kuo ri na Naikuru na kurathio Karen gwathio wa Munyoro koguo ndukurio kiuria ni mundu ni guthio kurathio ni guthio mwathi Karen mwathi wa Munyoro mwathi wa Munyoro mugathi Karen
Akagiturwa giki kia deputy president kina to maundu we. Kena anga nige kugia sama. Riu andu ataita mathi ri. Professor Kindiki deputy president aramerire atia. Professor Kindiki aramerire atiriri ni tugukorwo tugicira kurora uria o county na maundu mayo muturire-ini wa aikari akou magirirwo gwikwo ni thirikari no ya Kenya Kwanza. Ni arateterithirie fata wa urumwe na andu kunyitanira nigetha tukinyanirie maendeleo ma gibururi tondu gutire mundu ungihota wangari. Na aroiga atiriri ni kurumiriria araumire micemanio yekirwo riria Kenya Kwanza mekaga kambeni ni mathiurukire matura makiandikanagira na aikari. Na mundu ria warutaga wira ucio muno tondu nguririkana ri ni Rigathi wa Gachagua economic charter icio ni wathi agiciandikaga. Riu kuria kuretwo Taita Taveta ri marerirwo atiriri ta riu horo wigie Tsavo National Park hau kanyamu karia kaumaga kuo ri gakagayanu nige kwenda kagayanu tondu gakiri county-ini ino. Uhoro wigie human wildlife conflict kumbe na kuu kwe nyamude yani kwena nyamude yani ona rirereria kagwo ri andu ni mario ni miruthi aya guko ni kuo mutitu wa ndei uria one. Uhoro wigie ngucanio cia migunda kianda kiu ri ni magucanagia muno no uhoro wigie kugayana kiria kioima kuma ni kwenje kwa mahiga magoro kuria Taita Taveta maundu macio mothe nimo mararagiriria ni waigua Taita Taveta kuri no tonga kundu kuu kwina utonga ona muthio mandu acio ri ni mahana tandu mena kanyamu niguo na tondu makiririria national park ri wildlife conflict na uhoro wa minerals ri kugito kongigukona kwo twaria cia twaru ri na mboga ri tondu okundu na indo iria ikuraga kuo yes okundu na no tonga wao tutingethura ni tuthie page 4 na magioka gwitu na ikuru ri mahua ma Beniko ri ni maremire kururumurwo jigwa mau mahurirwo bara muno ndakwira page 7 page 7 ni hokoda tuthie page 7 ri o haha kamwena-ini guoko kuo motho ri nuona he mbica ya muthuri wi hau uyu uretwo Paul Abuo ni mubunge kuma kuria Rongo niki akamuheshimiwa ni aracereire riri Integrity Center ikaraga kamitiria ruaga na ungumania guku bururi wanetwo kuu ri ni urecukirwo kugutithio kigeithi kana cai kana gucogia mwana acha kugutithifu ukoragwo kuo kana kahutiro arerwo atiriri kamiti yake ri ya NGCDF ri ni raga kuigiririka hari besha na tigiri ni ciringi milioni 122 arerwo ni gutiramenyeka kuri na kambuni ikoretwo ikiheo wira iri ungumania guku ni uri kuo ni rugo ni aragikinyitie ku nigetha agitaririe ni agikuwa kamurigo kau page 4 na ni hongoda tuthie ri ni uhoro wigie cukuru ni irakaya cukuru marauga mati maratumiro no he mundu wajira ira mbeca ni iraingirire cia macukuru ici cia capitation thukuru ni irakayaga makauga atiriri ni turemirwo kugura irio ni turemirwo kugura running materials indo cia guthomithia ciana ni turemirwo kuriha aruti a wira koguo no tuhingire gwe thukuru ikoretwo ikira ciana inukai tondu ni ko rituhire niguo na ndirero haha ndukana thake na ciana cianake imwana ne oraria haha you cannot tell students especially boys that there is no food atia they will burn down the school. So for the sake of sanity, I would rather send them home. Mainuke makarie. Imwana itigago na ngaragu. Doge tuhotie duwe. Duwe tuhonagio nda. Niguo ni. Riu kuratio kashukuru mwe kuria Kakamega ri. It has become a nightmare. Nekenige. No funds, no food, no essentials. Indo cia vata cia kugacirithia mathomo. The school owes every shop nearby. Atia. Nona shuku itora kioski ciothe iria ihaure ni makombeta cukari gotire shukuru gotire kioski ta na kafuku yandikite ga thire wa shukuru oguo mwalimu ndangima na hauja ni kurandoro indo itari cia gwake ona ciana kwiro nyinyi shule yenu iko na madeni hapa shule yenu hamjalipa sukari ajia gwikirwo maundu matemega mutwe imagine mulichukua mikate ya mukulipa ciana yani no wanyita horo cio shukuru ege nayo ri kuria gicuwa-ini ri
Arimũ ĩrabidirwo mahothanie magũrĩre ciana ranji. Atia. Haya kũngĩ kuo Watchman nĩ aratigire wĩra arathiĩ. Tondũ matirakĩrĩ. Atakĩrĩ mũrĩhe. Arauga ndathiĩ nĩ hanyu. Kũngĩ kuo gũtirĩ thitima nĩ yarengirwo tondũ ti ndĩhe. Na njĩra nguhĩ cukuru ina mathĩna maingĩ. Cina mathĩna na nĩ makoretwo magĩkaya makauga atĩrĩ ciana cikĩhingũrio nĩ ciokire tucoke twĩke atĩa nacio. He kĩũria kĩũrio, how does the government expect the schools to function when there is no money? Thirikari ĩratanya atĩa ĩngĩtanya atĩa thukuru ĩthi na mbere na gũkorwo ĩkĩruta ũtungata ũrĩa yathĩrĩirwo na gũtirĩ mbeca na gũtirĩ mbia. No arimũ thĩ mũrore kana iratũmirwo tondũ he mũndũ anjĩra mbia cia account-inĩ. Akwa gũtirĩ mũtwĩra gũtirĩ. No tũkuga ithuĩ tũkũheana ũhoro ũcio. Akĩrĩ guo. Nĩguo twĩrĩtwo twĩke. Page 10. Page 10 nĩho ndathiĩ. President rĩ arerire Kalonzo atĩrĩrĩ, we watermelon we. Haya. Aramwĩtire watermelon. Tondũ Kalonzo nĩ aranegenete nĩ ũndũ wa andũ aigua kũheo bonus. Nĩmenya marahirwo bonus ya milioni 150. 150. Kalonzo aroria kĩũria aroria atĩrĩrĩ, bonus ĩno rĩ yoimako na bonus ĩbatie kuma faida ya kĩrĩa mũrendirie. Tondũ na rĩrĩa mũrarĩhwo ta macani rĩ mũkĩrĩhwo rĩ mũkaga kũrĩhwo mbia ciothe nĩgetha rĩrĩa makendio mothe rĩ gũkoneka mbeca iria ciho niho haumaga bonathi. Ona horo ũcio ndahirwo wega mũno ira nĩ Mheshimiwa Mũturi wa Kĩgano wa kũrĩa Kange mageithĩke rũcinĩ. Nĩ ndamũgeithio nani. Akwendete mũno nĩ aranjĩrire ũguo. Nĩ akenagio nĩ ndokĩraga thaa 10. Anjĩrio kĩraga thaa 10 na okĩrĩtwo ũguo for the last 40 years. Oh wow. Tũkĩraga mathaa mamwe. Riu aranjĩrire bonathi yumaga harĩ faita. Ino president araheire andũ a cukari rĩ ĩroimire kũ nĩ kĩũria kĩrorio na ti ũru kũria kĩũria gĩtiohanagĩrwo. Rĩu Kalonzo akauga atĩrĩrĩ irarũmirwo handũ. Rĩu Kalonzo oiga ũguo rĩ areirwo we mũndũ we koguo we rĩrĩa arĩmi akahwa maraheo bonus nĩ wega no mũrĩmi wake gwakĩheo bonus ti wega. Watermelon ũyũ ndona the watermelon guy nĩ handĩke nĩ ndona referring to Kalonzo Musyoka. Watermelon guy should know that proper management has been put in place to ensure these sectors work. Atĩ ũhoro wa cukari rĩu nĩ ũthondeketwo wega nĩkĩo kabonathi karonekire ka milioni 150 kũrĩa Mumias. Na president nĩaugire nĩ kũingata cartels cia cukari. Amerire mambo ni matatu. Na nimo matatu marĩkũ? Either uthame kana ũikio ngono kana wabatage ũthiĩ Zayuni. Kanti gũtĩtwo Zayuni. Nĩguo gwĩtagwo Zayuni. Ĩni kũrĩa tũithuothe tũgathiĩ. Hĩndĩ ĩyo yakinya. Rĩu arerwo athiĩ kabere. Rĩu makatero cima nĩ ũndũ nĩ mahũrĩtwo mũno rĩ nĩkĩo tũbeca tũtũ tũronekire milioni 150. No kaĩ Kalonzo arauga caĩ arauga icio irarũmirwo handũ kĩgĩna-inĩ kĩa bũrũri na ambunge mũthuthuria harĩa mbia icio ciroimire tondũ rĩrĩ Mumias ĩrathondekire faida rĩ. Na by the way tukwenda turorero mathabu ma Mumias nigetha tukione ni mandikagwo ni macabithagio tukione marathondekete baita mbia cigana na kiria marakigaire. Tigai gutindika president muno na inyi tiko mutindika president ti mwĩtĩkĩrie kuona kanyamu gwa gakĩhĩa andũ ni mwĩtĩkĩrie ta munene wa bũrũri rĩ ni mwĩtĩkĩrie na riu ni tondu onake ndathia akĩhithaga rĩ riu nikio ndeto ya cabithio rĩ ona ti president turarora ni kambuni riu angĩoka harĩa haitũ atweka bonus ka waru rĩu ningĩ mũkahũre. By the way nĩagĩrĩirwo gũcera kaunti ya Nyandarua na ndagĩũke ona kabonathi na oke na kanyamu oke moko matheri munene angĩoka akiuga bara hau nĩ thondekwo rĩu ningĩ tũkwanjia gũkinyĩra kũragia kũngĩ tũtimũreke arute wĩra ona tũtiroria atĩ nĩ kũrakara kana kũigua ũru tũroria nĩgetha rĩ tũtaũkĩrwo tondũ mũndũ kwaria kumana na ũmenyo nĩ kĩndũ kĩa bata. Thengio ũkũndongoria wega mũno wa Ngarĩ akĩrĩ nĩguo rĩu nĩ wakiona ũmũthĩ kuna gapura utikega muno ga SACCOS to join in 2025. Mũndũ agenda kũmenya ũhoro wa SACCOS
andu ni marathirirwo kundu kuria mangĩigua wega ni tondu gutire kindu kiega ta kuigithia na kuiga muthithu ni undu wa rucio CEO John Gathiga njeraga atiriri wa Olin mbeca ciugaga atiriri njigomu honokio muthi ngakuhonokia rucio niguo na kaini ciaragia ruthio rwega na nguciarĩria na ciarĩrie ni kurakirwo horo wa SACCOs iria andu mangĩkĩjoin hau na ni maratathi maingĩ ma ni ndona ari maratathi maingĩ muno ma SACCOs ndiwe ni hindi riu SACCO igukorwo igicemania ni undu wa kuheana kabona ni na turakirwo ha Kenyans Trust SACCOs as a reliable financial solution ona hari mundu wanjiria kinjira atiriri kundu ungigira mbeca iguteithie muno ni gwa SACCO na SACCO ni tumaga andu manyitane mumenyane ukagĩa arata utarari nao ni wamenyo na njoherera icio coka kuriha ucokaga ningi ukawarihwo kungĩite kugweta ri ni mwaumanwo o hindi o woya ri ni mwaumanwo rugama page 22 mundu ni ngera SACCO hakuhe nake mundu SACCO ĩrĩa hakuhe nake ri na amirore amithuthurie ni rugamiriri wayo uhoro riha we hau page 22 niwe kundu gwetagwo Kawangware ri iriganitie na kundu gwetagwo Vaticana Kawangware ri yarigania na Vaticana ni guku Nairobi na Kawangware koragwo itura ria mbunga retagwo Dagoretti North niguo irugamirirwo ni Beatrice Elachi na etagwo Wanjiru riu ngithi Kawangware he gikundi kia youth gitagwo Strong Boys ya Kawangware ri mathiete makoya mugunda wene makautua kiara bicio orona hau ne hofa cia giko giki ni kiingiha gĩitĩrĩirwo mugunda-inĩ wa mundu magacoka haha ni abatie gwakwo bara ni magiririe nginya barabara yako tondu giko giothe kio gĩitagwo ha Mũmbunge Elachi uria wĩrĩga kuga twanogio ni bũrũri tuthame ni mwaigura kiugo ũguo ni augire mundu uraigwa bũrũri wa Kenya ni mwigire athame ni warugamĩrĩire anake aya ngathĩti ĩroiga niwe ona mamwĩtaga Mama Dago atia Mama Dago niwe wina anake aya no maigĩte haha riu nyumba iria ciothe ihaha Wangari witu ni guthamwo irathamwo itingĩikarĩka ni kĩhera one ni kĩhera hena mutumia urari na tunyumba twake 60 haha arauga atigĩtwo na tunyumba 20 nyumba 40 ni ciathamirwo ni andu ni kĩhera ndona haha gĩitĩtwo ino akire dirisha ya nyumba ya mundu haha mwathani utangĩkĩhingũra yo dirisha ukiuma gwaku na wina ci ni mutugo mucongi muno etwaria ma kumbe mugunda no wa muthuri weto Gabriel Wanyoike no mona Shabeno aigatetwo na takataka uyu imagine andu maokagwo akuma ngai broti ni yaku gĩko gĩgaitagwo hau na matingĩũrio nĩ mũndũ maretwo Strong Boys of Kawangware niho ithitio hari guoko gwa thirikari kwagirwo gũgĩũkĩra ni thirikari yũkĩre ha na gĩko gĩkĩ kĩrareho ni makatero ma Nairobi atiriri na rithi horo wa maria maturigicĩirie muno ndukiri ruhonge rugima turi haha rwetagwo nema kana matithia Kawangware nema methaga mundu agĩaka broti no mokagira tondu he mbia riria muraka handu ri meguka muno kurora kana muna approval no riu giki na gitire approval ni kira maitho ri gikare hau maitho mao matirona haha nema ndingiona haha makinyaga maitho mao makora matingiona Wangari enwa menya kumbe giko kia Nairobi manikatero ekoragwo kuo atia tamenya marori ma county ya Nairobi moyaga giko makwa gupakwo guku matiumaga haha giko ke iguru na rori ekariho 5,000 muthenya aya bia cito cioka guku kai giko gitatogetia andu muno tauni ino rori ni okagega pakwo haha igua we know some individuals benefit from this garbage. It is alleged that they pay 5,000 shillings for trucks to park without collecting the waste. Magoka makaigwo hau magacoka makarihwo. Ati ni matwarwo Dandora kana kuria mabati gutwarwo. Twina thina na ti waguo. Ni tamenya ni njugaga na njitigetie ati mathina maria twina mo nithio twerehereire. Ma ni makureherera. Ti mathina moimete na iguru. Ma ni ma mundu agethondekera mathina ta maya.
ona ndona mugwane mugunda retwo nyoike Gabriel nyoike ndakwira akire mugunda atunyitwo gaita ugatuo kiara na mubunge wa Ndagureti arugamite na anake ayo guo ate niho mona agia kuria hau matingĩeherio tutirakiuga mage gĩa kũrĩa no matingĩkĩgĩa gĩa kũrĩa mathinĩkanie mũndũ na gwake rĩu ndĩrakĩrwo haha nĩ mũtumia ũretwo Zainab Osman ũikaraga Kawangware handũ haha hatuĩkĩte a crime hub mwana na gĩko kĩanjia gũitwo hakuhĩ na kwanyu hatuĩkaga crime hub nĩ mĩitũ nĩ gũkorwo hau corruption ĩrĩa ĩgwa Sakaja wa county government governor corruption ĩrĩa ina thirikari ya county ya Nairobi kai nĩ ungumania wĩna magigi Wangari tondũ nake nĩ mũhutie ũyũ akĩrĩ wĩra wake onake akĩrĩ na rori ciake nĩcio iroka gũkũ yũke atĩa no nĩ waigua governor oka MP akoiga nĩwe wĩna anake acio na CEO wake ũgwĩtwo nyona agĩthiũrũrũka gũkũ akĩũragia andũ kana nĩ mahingũrĩire inanda Musiria ekirite kagoti gũkũ ndathiĩte acha mationa aruge kota gĩkĩ maiguaga inanda cia irabu gũka ihorio ikiranĩrĩra magoka na ithimi ina pollution ino matingiona hatie pollution ici haha nĩ anake me wĩra strong boys mathukume haha nema haha ndĩngĩona acha county government urenda kũnjĩra Kawangware gũtirĩ mũndũ wa county ũikaraga kuo wonete gĩko gĩkĩ nĩonaga mĩtaro ĩkĩenjwo kana rori yaita mahiga kumbe gĩko Nairobi nĩ gĩkontura ona cartels ona makĩoyaga gĩko Kawangware gĩgaitwo Kangemi gĩkarutwo Kangemi gaitwo taũni thĩinĩ gĩkarutwo taũni thĩinĩ gaitwo Thika Road nĩgetha mathũkũme ĩni no kuoyo kĩroywo no no nĩ kĩrĩhirwo kuoyo kuma Kawangware na kĩo Kawangware he kũrĩa gĩbati gĩtwarwo direct no handũ agĩtwarwo direct kĩara-inĩ rĩ gĩoka gaitwo taũni thĩinĩ nĩgetha rũciũ ũngĩetwo eherie no yo nembire arĩhwo mbia ciothe cia gũtwara kũrĩa gĩbati mbia citũ ciahũthĩrwo gĩko ta gĩkĩ Wangari no kiume hake gĩakinya Dandora nĩ milioni 50 no hi ngwiciria gĩgathamio gĩko gĩkĩ nanga kĩa mũthenya ũmwe hi acha tiwe ti kĩa mũthenya ũmwe Kawangware kaĩ gĩkĩ gĩtũrĩte haha mĩaka mĩingĩ ũngĩrora wega kana gũtirĩ njĩra cia gũthiĩ gũkũ ĩnĩ gĩkorwo gĩkĩrĩ hana nĩ kĩroneka rĩ kwaya gũkorwo gũtirĩ njĩra ya gũthiĩ gũkũ waria kĩũria kĩega tũthi page 23 tũrĩkina ngathĩti ĩno nyama ina goro nyama ya ng'ombe na gũkũ Rift Valley ĩgĩte goro kumbe ng'ombe nĩ ndwaru mũrimũ ũyũ ũretwo foot and mouth na nĩ ibatiĩ thecwo njanjo na nĩ maugire nĩ mwanjiri kũregarega nĩ twanjire kũregarega tũtiatarĩirio wega ũndũ tũngĩtaũkwo rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ nyama ĩrongererekire ta kũrĩa kũretwo Trans Nzoia nyama ya ng'ombe kilo ĩrakiuma 750 atĩa nĩ tondũ nĩ ndwaru rĩu nĩgetha athĩni matingĩrĩa kilo na ti hĩndĩ ti nyama nduge ciringi 750 nĩcio mũndũ wa moko arĩhagwo mũthenya 750 shillings per kilo no nĩ tondũ wa mũrimũ ũcio ĩraumire ciringi 500 ĩrathiĩ nginya 750 nĩ yarũga mũno nĩ tondũ wa mũrimũ ũcio na nĩ mũrerwo kaingĩ mwĩtĩkĩre ng'ombe cianyu ithecwo angĩkorwo mũrimũ nĩ ũyũ rĩ na ndanakĩwona ũkĩrũnda nĩ ũrũndaga ng'ombe ĩno rĩ nĩ igĩthecwo rĩu andũ aingĩ mareka atĩrĩrĩ andũ a bucĩrĩ rĩu marendia ngũkũ na thamaki ĩũkeni mũndũ ũracuragia ng'ombe hau rĩ rĩu ena kaburinji gake na ĩtagwo deep freezer agekĩra thamaki na ngũkũ tondũ rĩu tũgũkĩigua mũrimũ wĩkuo rĩ wa foot and mouth rĩ ũcoke ũkore ningĩ ng'ombe icurĩtio bucĩrĩ rĩ nĩ ũkũritũhĩrwo kũgũra no rĩu akwĩra ndĩna ngũkũ ndĩna thamaki nĩ ũgwĩkwĩra ciana ngũkũ mũgakĩrĩa nĩ kuga andũ arĩa me biacara-inĩ ĩyo ya bucĩrĩ rĩ nendia ng'ombe rĩ nao nĩ magũthwo ona ng'ombe itirathĩnjwo mũno ta rĩu gĩthĩnjĩro kĩmwe gĩkũrĩa gĩtarĩ tene marathĩnjaga ng'ombe 50 o mũthenya kai mũrĩaga atĩa ng'ombe 50 o mũthenya rĩu marathĩnja 15 15 nĩ nini ona arĩa marutaga wĩra gĩthĩnjĩro kĩu rĩ nĩ manyihĩrwo nĩ mbeca bũrũri wothe ũkoragwo na ng'ombe milioni 22 na mbũri milioni 50
Nito itaragwo atia ndono iragithĩnjwo. Katukinyia thangari. Akiri niguo. Nĩ tondũ ĩno ĩngĩ nayo tũmĩhe time. Oh yes. Ĩno ĩngĩ roiga atĩa? Ĩno ĩngĩ roiga atĩrĩrĩ, gĩtwe kĩao Chief Justice kicks up storm over security. Nĩ kuga rĩrĩ nĩ awatuthũra kĩhuhũkanio kĩngene ma uda tũĩ nĩtũkunde ona tũkĩrĩ ũberi njĩragwo atĩrĩrĩ maĩ nĩ muoyo anga mbũri ngũrũ-rĩ ndĩhacagwo tũmaĩ. Marubani wanashinda millions in seconds on aviatorshabiki.com. Meet my big ballers wa Aviator. Shambiki Aviator nilianza kucheza na pesa kidogo nikimprove. With the time the more unacheza the more unapata experience. It's a game that you can play anytime. Aviator ni iko sawa kabisa. Kochonjo. Join club ya millionaires nani. Win millions in seconds. Cheza Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kai, abui, ukaone TV-ne kundu kwi hahama na uria gwi guthaka guku ni kupuragia kurehetwo kithioko barabara-ini ya Thika Garissa Highway inema kwina ki Fahari Homes mena buroti abui kai utendaga kwigwatira handu haku maisha-ini maku mothe ona tungiaga kugura twakeri no tugure turime kana tuige hau twetereire gatuteithia baadaye ni kundu kuraikarwo rindi kwina maĩ na thitima na tamaka taito ciĩrĩndĩ tine thogora naguo kwagira thoma namba 0704 000 na ofisi yao hau iguru wa Naivas ya Kamakis tahura namba ĩyo ũnengere njarie nao. Hello, ũyũ nĩ Pragia. Pragia, tũgũteithia atĩa? Ona twĩ haha nja. Oh. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya mashini nene kana heavy machineries ũkagũkũ Kilimambogo Highways Building and Technology thukuru rũtamburitwo mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri ũkaũthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ online kana tũcerere Thika Garissa Road Muguga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology, the power to move. Top Gear Lounge Kenya. Oh yes, thutha wa kwihotanira ngerenwa imwe igere izatu riu mwaka uyu mweru ni twihariirie gutigirira ati we niwe gwatira broti guku Top Gear namo mathogora ri tuthiite na mbere na gutinangia twina migunda Juja iria turakwenderia 550 na 895,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000. Tucerera Ruiru Town Greek Towers first floor kana tuhorere thimu namba 0708 300 999. Top Gear ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe gũikara menda-inĩ Wangari hena message yoka haha na nĩ wega ndĩkĩmĩthome na nĩ message yoka ĩrũmanĩrĩire na mbica atĩa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mountain View yako ya Westlands Nairobi kũu nĩ mũciĩ he handũ hararutagĩrwo wĩra nĩ anake mararĩ na garaci
Handu anake mararutagira wira makeyonera kindu mangikiona marari mechanics riu marokire maraingatwo ndatumiro mbica na ndumiriri maingatwo ri gitanga kimwe thung'ung'u imwe ya bururi aria marwiriire wiyathi wa bururi orutaga wira na county ya Nairobi hihi mundu senior muno aria maingatire muthungu aroka araiga container yake hau container yake arameiga hau eke nguhiririe mbica wega kirabu aitiatia atiriri nikwira irakerurirwo kirabu anake makaigato mechanic kirabu kiraigwo hau atiriri nduri hau ni mucie mundu ucio enda kuhurithia tondu riu aikoge thung'ung'u iyo ene yoka kuhanda container yo ri ndimionete no dio thung'ung'u iyo ona ndobirio dibio no hau ri no ri mani hararutagirwo wira ndi andu a garaci na ndiguciaria mundu oi so wabeta thung'ung'u yakirwire wiyathi aria marehire wiyathi utwe naguo wiciria guku county ya Nairobi ri no uri ongienda nita gutari watho nita ati mundu no eke uria othe taru mundu no ke hanyu getini ahinge getina ge container mundu no ke hanyu ege thoko hau murango-ini ri aige thoko na ndukamurie kiuria kirori no gioka na mahuti geitirire hau na ndukorie mundu no ke guthuguma kwanja ha muthaiga hathugumagwo ona ndathire hau ngenda kuingira guthakaga ngofu ndaremo ndio kuremwo urathi ugo na ndungota gutua ihwa ihuti mathu na mai ai kai Nairobi no hana atia Nairobi ino tingiaru wa muthemba tondu andu ni makayakaite na turabu ri anga ni tucoku ciacokire anga ni tucoku kuma rigathe kwa irabu cingihete guku o wathi Kenya kirabu nu ni to container ni tu turatuika irabu ona ni ndaigwa mundu gwitwo riri mundu gwitwo etagwo ate wa mohoro maitu kuria Kiambu gikunga wa kari kuchawo atuga kuria tumia marakaya tondu ni he mundu wendagia njohi mutumia nyaririre anake riu agikoro irakuona ciondo agikoro muthuri ucio kana mwandiki wa ndumiriri wa roiga ndanaiga no no bande nayo mundu wa ndumiriri yo ri ni akaya na ndiracia hi ni umwe wa makanika acio maraingatirwo tondu maragiceria maingatwo ri he gwakwo riu thoko nene ni county igiteithie andu ainge kumbe meherio nigetha mundu umwe warehire wiyathi utwe naguo ri arehe container yake ndagie waiti utangehuteka we iguru ria gatiba ya bururi mundu we iguru ria watho niwe wakuaga riri kiria niwe watwaragira itungatirio hindi ya wiyathi na rithathi jirungi nigetha tugitugiro tike matigari no aharurukagia ndege igithi kutonyarira niwe ni munene muno gutokira gukira andu othe a Mountain View nikio goka kumahandira ge container hau ciana igethie cukuru igerage honge ikanyua kanyamu ni ati ona inywe ni anga no family kina ngofu ndakwira tuthie the standard gitwekiayo alarm as come security withdrawn no wahetia eyo ni au kaitana shejia ne ndeto ya mountain riri chief justice kicks up storm over security ati ndegukira reke kugie kihukanio ni kuruta kihukanio reke tutindekane akiringa kiauma no nginya tuheana iteo honge icire ciganaine ni ciho ni gigatiba arehereirio security Martha Koome arandika irua arauga ni ngwenda gutaririo security yakwa yathie ku ona nakiuga ruhonge ruru ri rutibatie kunyihirio arangiri magirirwo kuongongererwo one na niki gitumaga mahende ciothe uigwa magoti no marahinyererekka ndimenyaga niki tondu ona riria kwarehe gathina ri mbeca ikirengwo ri ruhonge rwao ni ruhutagio kana ndu uguo magitua matuhi makohandu na ni uwi ruhonge ruru ni rwa bata muno niguo rutumaga tuikare twina mwihoko ati twarakarania ri tondu no twae kuiguana twi handu tuguthie tuheo kihoto no na kuri uguo ri ni wega meru atiriri onao macira mamwe ni maturaga muno ona kuri na ciro handitwo kwa JSC iyo handirwo macirithania makirikana ona kuo guku ri gukiri na ungumania ni ndikwaria cia magoti muno tondu njigua rimwe no warie cia ogirwo
ũngĩkorwo ũraria cia gĩcira wĩ igoti-inĩ rĩ nĩ maregaga nĩgetha ndũgatuĩke ta ũrenda gũcogera itua no tũkĩaria ũguo tũraria rĩ gũtiĩ thĩna ĩno niĩ njũĩ o majaji merĩ tu atĩa a magoti niĩ ndio makĩria yerĩ gũcemania nĩ njũĩ jaji Gacoka wa Mwaniki twacemani nake kũrĩa ũthoni wa Karanja wa Ndung'u wa Noxivira na nĩ njũĩ jaji Mugo wa Mwangi ũrĩa waneire Mũthĩgi nĩ nĩkona Mũthĩgi wa kĩhoto na gũtuithania ngũĩ nĩ tũgũcoka thutha wa hema ajiari ni no jaji ya njũĩ na nguhĩrĩirie niĩ mũcirithania ndiraririkana na ihenya ũrĩa njemanĩtie nake o tiga wa kũrĩa Thuburimu ũgwĩtwo Njoki Ndung'u na twacemanĩtie hĩndĩ ĩrĩa arĩ ũteti-inĩ mũno koguo ndatuĩkĩte jaji no rĩu rĩ we noyo warĩ ũteti-inĩ nowe rĩu jaji tiga kwenda kũhũthia ndani gũcemania na jaji na nĩkĩo ndaruga ndathiĩ Thuburimu tondũ ndirĩ na ingĩ nĩguo no ũcio wa Supreme rĩu rĩ nĩ maragĩka no says National Police Service rauga atiriri acha turoire thigari ciaku tuthie tuciture-ini tondũ turenda kũmongerera madaraka promotion na acio ithenya rĩao rĩ nĩ tũgũtũmĩra angĩ hau hakĩrĩ hega nĩ kũmenya ataramenyete nĩguo tarugama page 4 wone president bica ena banga page 4 president aurĩtwo bica ena rũhiũ na rũhiũ atĩ rutangĩte wĩra rutangĩte wĩra rwerũ president wa Ngari nĩ araruta wĩra mũno aratinda mũgũnda tharĩu mena gũkũ Western ararĩ thabarĩ ya ndukũ ithano haha mbica ĩno nĩkĩ mũtaĩ mũramekĩra rĩ ici ciĩthĩ nĩ igwa iria we aratemete nĩ araruta wĩra ara mũgũnda agatema igwa na nĩ marakĩbatara bonathi ithe andũ acio matibatiĩ bonathi rĩu ũcio nĩ president ena rũhiũ aratinde onake mũgũnda agĩka na nĩ igwa itemagwo mĩrangi nĩguo na gũkũ tondũ ũndũ wa Ngirigaca rĩ ndiona mũtahi wa Kagwe hau ũcio hau marutire wĩra maĩ no rĩu kũratuĩka president nĩ ararakara akĩaria arakario nĩkĩ tondũ rĩrĩ nĩ mũramũthoga mũno na inyuĩ o kaũndũ tanu mũramũhũra nĩ milioni 150 cianeana ũndũ weka nĩ mũmũhũrire anga nĩ mũmwĩtire anga nĩ mũinire rwĩmbo rũrĩkũ aya Rigathĩ wa Gachagua gwĩciragio ahũrwo aherio rĩ na nĩ agakira rĩu nake no andũ areta wa Munyoro ndikana ũrona wa Munyoro kũrathiĩ o mũthenya wa Munyoro kũrathiĩ o mũthenya nĩ delegates rĩu president nĩ arakiumĩria arauga atĩrĩrĩ na niĩ ngũthoma na Gĩthũngũ ũtaũrĩre maitũ Ruto launched a scathing attack on Gachagua, branding him incompetent, corrupt, and a tribalist. Ruto ni akuhugukira mundu gwitwo Gachagua akiuga ni mundu wa unduriri na mundu utakinya ukoremwo ni wira. Haya, President William Ruto agathie na mbere na kuga atiriri andũ arĩa maramũingĩrĩra nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ araruta rĩ tarĩ ũguo Western agĩteithia na kũu rĩ atĩ marauga nĩ campaign areka aramerire stop diarrheaing stop diarrheaing tigai kuharwo once we start proper campaigns you will flee in panic twambĩrĩria campaign tondũ tutia mutionete kĩrĩa campaign nĩ kũra mũkora arajera Kamau tell them we are just planning development projects kwa ihinda rĩrĩ kĩndũ kĩrĩa tũrathondeka nĩ gũtabania ũhoro wa ũthii wa nambere tabarĩra cia ũthii wa nambere tabarĩra cia ũkũria no president mbere nĩ arakirĩte ndararagia mũno ona ingĩrĩrwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua we ndararagia no rĩu kũraneka atĩrĩrĩ Gachagua nĩ okire mũno na hana nĩ arendwo mũno wa Munyoro nĩ kũrathio mũno rĩu he kĩgatha njuge ũrĩa rĩrĩa president atĩrĩrĩ mwamũrekereri ũyũ nĩ athire mũno nĩ ekwĩhanda aria rĩ wotuko ucokagirio hau Gachagua rio muthi agacokerio na president tukamukirire umucokerie tondu na ni umwe makiria niguo ni tondu hau kabere ri ugithie column 3 ri ni amaracokagiria Rigathĩ wa Gachagua column 3 prior to Ruto's newest attack the onslaught against Gachagua has been left to National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah, Senate Majority Leader Aaron Cheriot, National Assembly Chief Whip Sylvanus Osoro, and Kapseret MP
Oscar Sudi among others. Acio nio makoretwo makihura Rigathi wa Gachagua. President makoretwo makimucokeria hau president aramucokagiria Icong'wa niwe tukuhiririe muno ni wa Gikuyu has accused Gachagua for not launching any development projects when he was deputy president. Atiaro iga Gachagua ndari tabarira o yothe yo kuria athundurire hindi iria ari gituro-ini kia deputy president, but was instead busy engaging in tribal and divisive politics that made him very unpopular among the majority of Kenyans. Ari mihango-ini ya kwendithiriria uhoro-ini wegie unduriri undu uria wacungireirie amenwo muno ni a Kenya. Todo na kwao ati Rigathi wa Gachagua ndari ka project ona kamwe oguo takara arehire no ni ndona senator wa Githii Richard Onyonka kira president William Ruto relax ti ihorera relax and deliver ihorera ruta wira muthamaki horera and deliver horeria marakara ndukamakio ni andu no ukimwona ru hau na ruhiu mugunda kuria Kakamega niguo mugunda wa igwa nimuyagicemania na arimi ni andu akenu muno mwena ucio wa Kakamega ruta ha mundu agira murakari ari na ruhiu ndaigua ta ngonywa tumai oge murakari haya na ruhiu no ndangigikugweka ati ndangikugera ngero ndangikugera ngero ni mundu ni muthuri wetangura ri atwekire youth winger ni ndamuona haria page 5 page kuratukane atwekire youth winger wa riri wa president ne gatheti eroiga thoma hau Wetangula cited for being Ruto's youth winger. Critics accuse him of compromising the independence of parliamentary by his utterances. Ationa gitwarithia maundu na kuria bunge-ini ya bururi ni akoragwo akiegemea mwena wa president. Taru areria president we no ugacoka 2027 ni ugacoka ni ugacoka no nginya uthi na mbere nginya 2032 president ndukamakio ni andu arafu nona taru ni erite Rigathi wa Gachagua horo wa kuimpeachwo ni ugite ati Gachagua agirwa impeachwo ni ugite augire na gukuikamba one riu nona akaga ki akaga uhoro wa gukorwo ategemeire mwena kana mwena to uria ari giturwa giake kimwathiriire agirwa gukorwo ari independent. Oh yes, riu kuratuika akoretwo mwena wa president muno nginya agetwo youth winger kigo kiu twakomba riri kuria gwakoragwo na Kanu baba na mama ni kwari mayuthi winga mari na hinya muno no goria ri Wetangula atwikire speaker atia Wetangula atwikire speaker thutha wa kwendekithio ni president athurwo kuria ni andu a Kenya Kwanza kwoguo ri uria wa guteithia watwika kiu ri ni kuorihaga kana tigwa matikiragwo muhuhi wa coro niwe ugaga rwimbo ruria murihi uria uri ha muhuhi wa coro ndungiruhura rwimbo ruguo taru no gutwarwo direct bunge na president yana bata nayo Wetangula kwamba kwira Wetangula ina interest hau de kaundu direnda hau riu karehwo ri ni ihenya no giturwa giki ri ni twari na mundu wetagwo Kenneth Marende Kenneth Marende athurirwo hindi akwari na umugayukano munene muno wa ciama cia mung'ethaniro na KANU na riria athurirwo ri wa ODM ri aikarira giturwa ona ndodi makirigwo uyu no twathura tondu nionire giturwa kiu ria kiagire gukorwo kiria. Oh yes, page 6 kuratuka ihoya ria Rigathi wa Gachagua kuri igoti-ini ni riraringire ihiga ni riraregirwo tondu igoti ni rirareganire na uhoro wa macira ararehete ati mambe marugamio wa kamuiro athikiririo kuria gwa gucokia macira ritko arerwo ni tuguikara muno niguo hau akihana na ndi nayo ngatheti yatagwo kabisha karia ri onkarega gutoma mundu arigwo no ha muno cine kurira na tiguo ni ritho arerigitha na haha ndona tare bicere ya hindi riri Leo magathibitari uyu we thutha wake ri etagwo Kibeti no akuria Murang'a no uyu wina nderu iguthiururukira kanua etagwo Kibeti no wa Murang'a uyu nako hagithe ti mwana wa munene ni murio itoe kana niwe Keith makocia na igere riu niwe ucio munene hau
Kibeti ri ndungimwaga hakuhe na munene ni Kibeti wa Murang'a mundu ugumenya ndu na ni ukingiranite na nene ni na nene ri ona tiga no uyu urokirite ri ndathie ku uyu ndigithe tutiatura nake ngogo uyu urokire ri no witari ndiramenya riri ni aretana ndona rira arari na andu ataita ni ugukinyirirwo athiete tanite na gukandikwo chata ni maundu mari ongienda nie kai anga no njigue ri kabaguo tamu wa kinyumba ya uthamaki tani tuthi page 7 ni turekie tondu onake wikua ni hararia page 7 no amenya riga thiru ni araingatirwo biu kuma UDA riu ndari kundu ona UDA agicenjirie riu iratigwo riu irwa rirakiumira ni aria riu athie biu riu ndari kou riu athondeke kiama giake kana yani riu ni akwira andu ake uria kuna ona ni akoretwo gitura ni guthondeka giake riu ni guikaihita we riu no amenya kurathio niki no ikurajirie guthio kwa kindiki niki tondu wa munyoro ni guthiro wa munyoro muno ni guthiro wa munyoro muno ni korone ka bururi urorete wa munyoro riu niki urona rugu na kuo kwanjia gwika atia guthio gwagacagua ni gwathio au kuronekete mbere-ini ri kurajitie tari wa gikuyu marathie riu riria kuronirwo andu ni mauma western ona githi kuroneka andu ni mauma Isiolo kuroneka Kajiado bara horo andu aitu lorai kuratuika he kungi gwetagwo Kareni na kuu tondu kwina warie guthio andu makiria gikundi we riu na ira kai ni gwathio Kareni tureke nguonie mbica kai ni kitana gutumira ndunatumira mbica atiriri aya ni wega ino ndu mwega haha kawona message iyo naguo ni mutigaire Muhammad Juma Jugura we atiriri jaribu ukimbie leo oba ruhusa ni kamwana ndirethagira wira handu wira munene riu karajanike yetwo riu karanjuri gathikana tiga githie wira kere gatumire ngiri ya tigiti tiguo enda sahi sahi afike mapema tuma hau hariri ukundumagira mbica ya andu akwa kuria Murang'a ona ndikwamba gutumira mbica uria ngwikana mbica icio ri ni gukuonia gukuonia uri weterera kaira wa manda cio kiritwo riri ekiritwo microphone mbica ni wa icio wa manda cio cio mbica cia ni ndona ni kurari na ageni hari amwe ndakiaga korwo marathiaga kuu ri hari amwe ndaga goko marari Kireni andu a Murang'a gwiciria Murang'a riu ri ona kuo ni gugwiciria ona no ndi meige o uwi mukione wega atia andu a Murang'a marari ri marari Kireni ni muramona wega andu akaraja wa Meki yakio andu akwa akaraja wa Meki ri ni waya marari Karen maracereire munini wa muthamaki marari Karen ni kuragithio ndiratumeiru yes turikie riu Wangari nigetha ukiumagare page 8 turikie biu nayo cia mathako tutigire Karuiru na mokaga umuthi na Lang'o na Gicimu nio maroka twarikia na Ngecu murerwo mwiyandikithia gwa SHA nigetha muteithike maundu-ini megie ugima wa mwiri one mwiyandikithie muno gwa SHA mutikahuthio horo ucio uteyandikithitie ri ndungigunika ona ndiraiguire muthuri murata wakwa ugwitwo Kuria Mutha ni umwine ndiraiguire akiaria rira andu atiriri thirikari ndirwaraga gathie thibitari ni mundu urwaraga agathie thibitari yes
riu tugikinyie hau agikorwo no ndukwenda gutwira no nguhe ndagika ng'ima uteko interrupt tondu ni warikia you are tour of duty tour of duty ri no ginya gikorwo na ndumiriri ya gukiuga haha na ndacokerio ngatho cia mwanya ni wa Rispa Rispa ni muine ni uri wa Kangemi ni athamire Kangemi ni gakoragwo Maragwa Ridge na gakoragwo MCA aca no ni muonjoria wa oma mago ithe wa Njeri ri wa kuri uguo tuthoma nake Vatican ri ni auga turathimwo muno na njitikirie ndaigwa ithe wa Njeri ni njugwa ithe wa Njeri wa kuria Makohokoho kuria Gatundu North itura ria Meiri Admiro ni akugeithia muno ni ndageitheka wa magumu Joshua ni wa haria Kijavi Joshua niwe hindi ria kwagire mai ajitaga utuku ni auga good job thank you Joshua na Joshua ngimurehaga guku ucio ni wa Gaturi no na Gaturi okay kama moka Muranga mami magana thutha mundu gwito Jabo wa Makutano the Kenya executive want to show Kenyans that judiciary is not independent aya kama wara neti ni akugeithia muno ndageitheka ngarana na mundu gwitwo Rufus Kariuki ni wa maundu ma matatu asante na hiti wa Moganu ni ukimuine na Wajiko ekuria Philadelphia asante Wajiko na kama ni akena muno asante riu agare ni ngatho cia mwanya ciumia ithatu ni werutira okoigana Ngai witu akurathime na kwararamiria mihaka na kugitagira muno na ungigetagwo handu uteithie na wino hoti ucio ri ndukanorie kiuria ugathie hono ugateithiriria na ni ndakena muno niwe kunjihoka ati no tuhote gutindika wira uyu na ni taumiria mbere icio turathirirwo ni ona rucio rungi kungibatarania ri ni ngakorwo ndioho utindia thayo asante sana Njoroge wa Githinjini agacoka muthenya wa Jumatatu. Your tour of duty has officially takes a break. Asante. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na Bless Bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Mwana ni uramenya ndurika ndimwirite ngamwaririe ngamwira we ni we stepping father acha ndungitira uguo no na nginya ngabonding nake ngamwira ni via ciari yake utheri na andu mastri cia tukana haya wow ndakihenya ciana ni ndikomera Karen ni maruga marehero the next flight home na ndukomarehera moke. Attending the International Dental Conference in Dubai, View Travel has you covered. From 3rd to 8th February 2025, enjoy return private transfers to the World Trade Center on 4th to 6th February, return airport transfers, and a free day for shopping or activities. Package starts from $960 per person sharing or $1,370